Honorable Speakers, Mbunge ya bururi nĩ ĩkĩrĩire nganja riboti ĩrĩa yarekereirio mũthenya wa Kiumia nĩ kambuni ya Infotrak ĩkĩonania ũrĩa ambunge marutĩte wĩra kuma wa mbere nginya wa mũico makiuga ndĩrĩ na waragania na wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ ũyũ ũrĩa warĩrĩirio mbunge-inĩ ya bururi na marũrũ maingĩ, ambunge amwe nĩ maugĩte nĩ mahũragĩrwo thimũ ũndũ ũmwe na gũtũmĩrwo email maheane mahaki nĩguo magemerio moumirira mao. To do something on the piece of legislation that govern research, the research organs in this country. Angela Ambido, you are a marketer. You are in search of quick wins for money. Please look for quick wins elsewhere and not from members of parliament in the 12th parliament. You are daring the wrong number. Don't come near me. I was a research professor, and I cannot be ranked by stupid people. That I was called by a lady who told me that there was a matter that was going to come through Infotrak and that I needed to have my constituency branded so that it can be ranked properly. Spika wa mbunge ya bururi niathanire kambuni ĩno ĩtwo mbere ya kamiti ya mbunge igii uthuthuria kuoneka ũrĩa mokire na maumirira maya gũkũ ambunge makiuga nĩ kwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na watho wa kũramata mirutire ya wira ya kambuni ici. They should be educated on the functions as stipulated in Article 95, so that those who deal with the national government's constituency development fund, they know what work a member does there. Maya mokite ũrĩrĩ atongoria ngwataniro ya makanitha na ikari kaunti-inĩ ya Kiambu mokĩrĩire kambuni ĩno makĩũria thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kũramata kambuni ici gũkĩrĩkana mararekereria riboti itarĩ na ũma na wĩigĩrĩrĩki. Na tukaiga atĩ survey icio irekĩtwo itinagerera ikĩro iria nginyanĩru nĩ tondũ irarĩ ndindĩkĩrĩrie nĩ mũndũ wĩna ũteti wa gĩthemba gĩa gĩthemba. Ũndũ maya tũrarehererwo nĩ information cia andũ menja ya kũrĩa ũhoro ũrĩa ũrekĩka ũrĩ macio nĩ tuige kando tondũ andũ acio no matuĩke andũ a kũthiĩ mwena ũrĩa ũtena ũhoro wa ma. Atongoria aya maugĩte andũ nĩo moĩ mĩrutĩre ya wĩra ya mbunge kũringana na wĩra ũrĩa marutĩirwo, na riboti ĩno ĩrĩ na agenda ya kĩũteti gũthũkĩria atongoria amwe marĩtwa kũrĩa maronanĩtie mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ĩno nĩwe ũrigĩtie. Ũndũ ũrĩa ũrekĩkire ndũrarĩ wa ma. Niĩ ta mũtumia nĩ benefitĩte na nĩ ndeithĩkĩte nĩ tondũ ndĩna ciana cia ndigwa, nĩ irĩaga matumbĩ na nĩ tũrendia ngũkũ cia nyama. Na ũndũ ũcio ũgatũteithia kuona atĩ maica maitũ ti ũrĩa mararĩ nĩ macenjetie. Ningĩ maugĩte he bata kambuni ĩno kuonania mĩtaratara na maũndũ marĩa mararũmĩrĩire gũkinyanĩria riboti ĩno, kuona o nĩ marona wĩra ũrĩa marutĩirwo nĩ mũmbunge wao. Mũcomba ambĩte akoya anake macinani ndĩ mũira gũkũ theta nĩoete anake maigana ũna na akamatwara rehabilitation center na agacoka thutha wa kũmathondeka makahona anake acio magatwarwo thukuru na makaheo. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere riboti ta ici kũrekererio na gũtuthũra ũrugarĩ wa kĩũteti, o mũtongoria akĩgeria kũgucia na gwake kũringana na ũrĩa riboti ĩramwagĩrĩra. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wanjikũ.